Just like Job, Satan tested his body, but not the soul. They can torment your mind, but not your relationship with God. Amen. Hallelujah. David inganga kiuga kwina guoko kwa Jehova. Beth Shege wa Gacharage Kigajo well represented, Jeff Muna na Beatrice Kariz onake arakiuga endani sana. Na tukirekereria na Grace Mwai na nigetha thie na mbere na gutuhe mwihoko. Ndirenda waririe mundu uria murwaru thaa ici Grace. Wari murwaru ukihurwo mahiga ugikwa maundu maingi kuri mundu murwaru nginya akanogia andu a family yake. Matirenda kumuona mamucangeire mbeca nginya riu ni mamurire matioyaga thimu kana ni mamumburokire tondu ni amathinetie muno. Ndirenda waririe mundu ucio uraigwa kinyete muthia ni undu wa ndwari. Niguo ndwari ni ukaga na njira nyingi mundu gwitwo wa ngeci kuri ndwari ya miri no tuonaga na kuri andu arwaru ona ngoro na kuria thiini kuria utari mundu tonaga tutungatagira Ngai utwiraga ni Ngai utuhonagia mirimu itu yothe ugo niguo kiugo kia Ngai kiugaga mirimu itu yothe agatuohera mehia maitu mothe na agatuhumba riri wake ta thumbi ngumiririo muthe ngwire utungatagira Ngai uhonanagia na gutire murimu ona uriku Ngai witu atangikuhonia koguo wi hau wina murimu wa mwiri wina minyarire komitange komingi ndwari ni ukaga na maundu maingi kana kuhinyiririka kunene muno ona kwa ngoro. Ngai witu arokuhonia thiini wa ritwa ria Jesu atuire ahonanagia kuma matuko ma tene na riboti iri andu mari nayo gugikia tio macokire nayo gugituka andu macoka mahonete ona muthenya wa umuthi you never know no korwo muthenya wa umuthi niguo ukuhona ucoke na riboti njega. Ngai witu arokuhonia na kuri ari othe magurarite ngoro ngoro niri challenges nyingi muno makiria na murimu wa ngoro ndukoragwo wi muhuthu ni uri ruo muno nginya ukira kironda kia mwiri. Ngai witu arohonia ngoro yaku we uguraritie ngoro no Ngai tu ungihota gukuhonia muthenya wa umuthi. Ngai witu agwike wega na gutuge na wega wake niguo ini. Grace Ngai wa moyo kurathimena ni ndengi ni ndwa guka guko gwitu na gwitikira gukira tene guka kuhe mundu mwihoko. Turaria mucereri wa ruracio kana turathi gwikira gitenge turatumithia ri niguo gitenge tumithiai mundu uratumithia ndangegirio ndangiaga wa gutitega kitenge wewe tumithia ningamumenyithia. Grace, are you dating? Yes, you're dating. Yes. Wow. Kongo hatire na ni kwa hari wangeji umeamua kunianika bwana. So you are dating. Maundu mundu akoragwo eigeire na kore tukora tumaundu tukoro tuigeire na hapo ndani ogaonyanike gicicio kia ruriri no ndingikehenaria king'ang'a-ini koguo ni ura date. Ngai agikurathime twetereire mucere mundu ucio ura date Grace my friend ndamuriria haha king'ang'a-ini tondu wangikorwo ni ukundire interview ingi kumwita jigwe no murandate no ngamwe mundu athuri meka kamwe mathi meke maundu metagwo officiating athimone aciari tuguikara tuguikarite na muiritu haha miaka 10 ndiramwira kuria murathi tafadhali nawe muiritu tiga guikarwo nawe tari kiria ona mugunda ni wendagio please riu ri andu mathima officiate. All the best. Thank you very much. Ngai ni mwihokeku. Thank you for having me. Asanteni sana. Karibu sana. Ndirenda waririe aini aria mateanirie wini wao na mundu urenda kwambiriria kuina ungimwira atia? Wa mbere ni mundu oiga mundu uraigwa atianirie wambitie akinoga no urenda kwambiriria ndoi kuria kwambiriria ni kuanagwo ringi utungata ni Ngai uheanaga na mbeu ya Ngai ndiri hindi gathira kana ekue koguo you are not cancelled we nduri mukanje no wambiririe ringi oro hau uri no wambaniririe ringi na Ngai ni tondu Ngai ni akoragwo ari mwihokeku thie na mbere na gathabari kau na Ngai na ni ugukinyia haria hothe endaga ukinye we mbeu ya Ngai koguo thie na mbere ndugateanirie. Wakere mundu urenda kuina ni wega na tumieke turia Ngai atuhete toko tukimutungatira na njira ya kuina hena gitumi kiria Ngai agutwire uguo uhana please ojorithia
tungatira Ngai biũ because there is a reason gĩrĩa gĩtũmĩte Ngai agũtua ũguo. Ndũkareke gĩtĩ kĩu gĩkorwo gĩtarĩ na mũruti wa wĩra kana gĩkorwo gĩtarĩ na mũndũ. Tungatira Ngai, ndũgacaithie Roho Mũtheru. Tungatira Ngai mũno mũno makĩria tondũ nĩ akũheire kĩheo kĩu. Na makĩria andũ magĩthiĩ na mbere na gũkĩhoka Ngai mũno makĩria. Ona wacemania na mĩtangĩko na mĩnyarirĩko ya thĩ, maũndũ maya rĩmwe nĩ mokaga ona ithuĩ gũtũcenjia. Rĩmwe nĩ twendaga maũndũ macenjie, no nĩ ithuĩ ona ithuĩ tũbatiĩ gũcenjia. Grace, wĩna rwĩmbo rwerũ rwĩtagwo atĩa? Rwĩtagwo nĩ ũhotaga. Ta tũinĩre o hanini. Nĩ ũhotaga Ngai, nĩ ũhotaga Ngai, no hallelujah, nĩ ũhoti waku, nĩ ũhotaga, nĩ ũhotaga. Nĩkĩ kĩratũmire wandĩke rwĩmbo rũu? Rwĩmbo rũu ndaikarire ũguo ngĩona maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire na kũrĩa andutĩte. Karũgano gakwa nĩ karaihu. Ingĩheana rũgano rwakwa rwa kũrĩa twambanĩrĩirie na Ngai, nyonaga ũhoti wa Ngai. Ngĩaria ciugo icio ndĩraria ciugo thuthurĩtie na ngamenya kuna Ngai witũ nĩ ahotaga. Gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ atangĩhota. Ndanakorwo itakũhota, ndanakorwo ndĩ mũrwaru, Ngai witũ akahonia, Ngai witũ nĩ ahonanagia. Yes. Mũndũ nyĩmbo ciaku angĩciruta kũ social media wĩtaga atĩa mũndũ ũrenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra atĩa? Social media handles ciakwa kũrĩa Facebook nĩ Grace Mwai page kana Grace Mwai kĩrathimo, kũrĩa YouTube Grace Mwai, Instagram it's Grace Mwai. Okay. Yes. Thegio muno Grace, geithia andũ akwanyu rware matikauge ndũna mageithia. Aya nĩ ingĩahĩtia mũno by the way. Yes, nyambanĩrĩrie na my parents Mr and Mrs Mwai. Thegio nĩ kũhe rĩtwa rĩu. Mũtindĩhagio nakĩ. I salute you my wonderful parents. Arĩa tũciaranĩirwo nao Wangeci ta Wangeci. Wow. Ligithathi ritũ. Kabisa. Faith, asante sana. Daniel, thank you very much. All my cousins, aratakwa, all the fans akwa, all the mũndũ wothe ũhoyagĩra, mũndũ wothe ũnyandĩkagĩra ciugo njega, mũndũ wothe wendete ũtungata ũyũ, na nĩ nyendithagĩria maũndũ mega hamwe na gũkĩhoyagĩra makĩria. Thank you very much. I salute you all. Ngai witũ amũrathime amwĩke wega. Harĩ Ngai hena mwĩhoko. Watu wa sanitize. Ndeterera ũgeithio ũcio ũrandĩti ndinaigua no hatirĩ na thĩna. Mwathani ũrĩa ũgĩtĩire. Ũrĩa mwaku nĩ. Kaigĩrĩru rĩu andũ aya matiendaga tũmaũndũ. No nĩ ndakũgeithia. Is a mundos, is a peoples. De TV-inĩ. Atikĩrĩ na thĩna Grace. De TV-inĩ. Thengio nĩ kũnyenda mani. Kandeo mani. Kandeo maonire tu ũnyende. Thank you. Grace thĩ ũratũhaka hoiti no hatirĩ na thĩna. Thank you very much. Ngai wa muoyo akũrathime. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. Arothiĩ na mbere na gũtũma ũkinyanĩrie motungata maku marĩa kũrehire mũhuro wa riũa. Na ndwari ĩyo ndĩkana kũgũmĩre rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ nĩ ahonire na agĩtũkuĩra mehia mũtharaba-inĩ. Ũrohona na arĩa othe marwarĩte marohona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you. Asante. Tumara Grace Mwai twĩna DJ Giant. Tamuonia DJ Giant. Ndumeke o na ndwikire miwani niki ndutarakimona wega ni uramona wega kweli. Twina DJ Giant on the decks tugathii na mbere na kunikiriria kiumia na thitairo guku ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri njitagwo Ngeci wa Kariuki kuma county ya Nyandarua. Ni ngwiraga ndugatagwo ni mundu my friends. Kama wewe cheza kama wewe na no tugutonga in Jesus name. Tugathii haraya tuine kidogo tucokererie na no turithie matura-ini, si ndio?